Nĩ ndakũgeithia ngeithi cia mwathani, wĩ mwega? Wĩ mwega mũno makĩria, thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene kana Maggie, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria na ndĩna mwĩhoko harĩa hothe ũrĩ, wĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai, na Ngai arogũtongoria, Ngai arokwaramĩria mĩhaka, Ngai arokwenda biũ like Mungu akuongoze kabisa juu ya kutafuta uso wake. Gũthoma kiugo kĩa Ngai ti tũhũ. Ti tũhũ ona hanini. Na kũmenya ũrĩa Ngai endaga tũikare ti tũhũ, tondũ nĩ gwetha wethaga ũthamaki, yaani nĩ gwetha wethaga muoyo wa tene na tene, na nĩgetha ũkeyonera ũthamaki wa matu-inĩ. Na niĩ ũmũthĩ rĩ, ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo atĩ nĩ favour tu Ngai ahete ya gũcemania nawe. Ti atĩ ndĩ mwagĩrĩru, ti atĩ ndĩ mwega, ti atĩ ndirĩ na mahĩtia, aca, nĩ favour, nĩ favour. Koguo nawe ndũkenyarare na ndũkanemene, ikaraga hingo ciothe wĩyendete na ũkamenya Ngai nĩ akwendete. Niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũkĩrire gwakorwo kũhiana atĩa, mathĩna marĩa mothe, ũkĩrire gwakorwo kwĩna maũndũ matarĩ sawa, gũtiramakania. Kuona tu nĩ ũkĩrire wahingũria maitho maku, ĩ wamahingũria tu, menya uma mũbango-inĩ wa Ngai, menya Ngai nĩ aririkanire rĩtwa rĩaku. Tondũ okorwo nduma mũbango-inĩ wa Ngai, kwĩna andũ marakomire, amwe ona rĩngĩ ona ti ũndũ, no gũkoma tu marakomire matinokĩra, ona ti kũrwara. Kwĩ mũndũ tu ũrakomire ũguo ndanona, ndararĩ handũ na ndanokĩra. Na ndũngĩringithania uge atĩ ũcio ararĩ mwĩhia we ũrarĩ mũthingu, aca, nĩ tha tu cia Ngai. So, we wokĩra mathĩna marĩa ũgũcemania namo rĩ, oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩa ũndũ ũcio, mũririkanie mũhoe mwethe, na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ateithagia mũndũ na nĩ aiguaga mahoya maku. Na hau nĩho ngũkinyia nĩgetha tũtuĩke a kũhoya. Na tũingĩre tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthome Alawii 22. Nĩ mwageithio nĩ kairĩtu ke haha getagwo Joy, nĩko kau kararĩra, karenda tuoe video acha tu nicheke tu lakini huyu mtoto anapenda sana but wacha yeye akuwe chini na huko chini ya maji tu lakini wacha mimi niongee. Rekei tũhoe nĩgetha Roho Mũtheru atũteithie tũtuĩke tũtuĩke a kũ Roho Mũtheru atũteithie tũtuĩke a kũerewa mandĩko matheru ma Ngai na atũteithie nĩgetha tũhote kwaranĩria na Ngai. Na rekei tũhoe. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai, na nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe baba. Ndarũgama mbere yaku na ti kwagĩrĩra no nĩ tha. Nĩ grace ĩrĩa baba ũhete na ũgatũma tũngĩe na andũ ta aya marathikĩrĩria mwathani. Niĩ ti niĩ ndĩmarehete nĩwe. Niĩ ona njĩraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkora video ĩno yonetwo nĩ mũndũ ũmwe, ĩ mũndũ ũmwe tu Ngai, mũndũ ũcio ndabatiĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ. Nĩ abatiĩ kũmenya kiugo kĩu kiuma gĩake. So Ngai ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo tu ma nĩ ũndeheire andũ maragũthikĩrĩria. Baba andũ aya ũrehete haha rĩ, matongorie. Maarĩrie tu ma. Reke tu Roho Mũtheru aingĩre thĩinĩ wao. Reke tu kiugo gĩkĩ makĩmenye. Reke mamenye Ngai wendi waku. Reke mamenye mawatho maku. Reke mamenye marũmĩrĩre commandment ciaku Ngai. Baba na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Niĩ ndĩ Magdalene, ndahoya ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ gwata nginya kĩrĩkĩro. Ndikarie matũhũhũ ndigate ciana ciaku, no ũhe ciugo cia kũmera. Ngai na wandirikana. Ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Maruta marĩa Ngai angĩtĩkĩra 22 Alawii 22. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Harũni na ariũ ake matĩage maruta marĩa matheru marĩa andũ a Isiraeli manyamũrĩire, nĩgeetha matikanathahie rĩĩtwa rĩakwa itheru. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Meere atĩrĩ, 'Njiarũa iria igooka thutha, mũndũ o na ũrĩkũ wa njiarũa cianyu angĩgakorũo ethahĩtie nake akuhĩrĩrie maruta marĩa matheru marĩa andũ a Isiraeli maamũrĩire Jehova, mũndũ ũcio no nginya aingatwo ehere mbere yakwa. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Mũndũ wa njiarũa cia Haruni angĩkorũo arĩ na mũrimũ wa ngothi ũngĩgwatanio, kana mwĩrĩ wake ũkoira, ndakarĩe indo iria theru irutĩtwo cia maruta, nginya agaathirwo nĩ thaahu. Ningĩ nĩ akanyiitwo nĩ thaahu angĩkahutia kĩndũ gĩthaahie nĩ kĩimba kana ahutie mũndũ o wothe ũrĩa ũũmĩtwo nĩ hinya wa ũrũme, o na kana angĩhutia kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtambaga thĩ kĩrĩa kĩngĩmũgwatia thaahu, kana ahutie mũndũ o na ũrĩkũ ũngĩtũma anyiitwo nĩ thaahu, o na thaahu ũcio ũngĩkorũo nĩ ũrĩkũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩhutia kĩndũ o na kĩrĩkũ ta kĩu nĩakanyiitwo nĩ thaahu o nginya hwaĩ-inĩ. Ndakanarĩe kĩndũ o na kĩrĩkũ kĩa maruta marĩa maamũre, no akorirwo ethambĩte mwĩrĩ na maaĩ. Riũa rĩathũa nĩagathirwo nĩ thaahu. Na thutha ũcio no arĩe maruta marĩa maamũre, tondũ nĩcio irio ciake. Ndakanarĩe nyama cia nyamũ ĩkuĩte, kana nyama cia nyamũ ĩtamburĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, nĩguo ndakae gũthaahio nĩcio. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Athĩnjĩri-Ngai nĩmarũmagie mawatho makwa nĩgeetha matikahĩtagie, matikahĩtagie, no makue nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩĩa mawatho macio. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmatheragia. Gũtirĩ mũndũ o na ũrĩkũ ũtarĩ wa nyũmba ya mũthĩnjĩri-Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa maruta marĩa matheru, o na mũgeni wa mũthĩnjĩri-Ngai kana mũruti wa wĩra gwake, o nao matigacirĩe. No mũthĩnjĩri-Ngai angĩgũra ngombo na mbeeca, kana ngombo ĩciarĩirwo gwake mũciĩ, ngombo ĩyo no ĩrĩe irio ciake. Mwarĩ wa mũthĩnjĩri-Ngai angĩhikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũthĩnjĩri-Ngai, ndakanarĩe kĩndũ o na kĩmwe kĩa maruta macio matheru. No mwarĩ wa mũthĩnjĩri-Ngai angĩtuĩka mũtumia wa ndigwa, kana matigane na mũthuuriwe na ndarĩ na ciana, nake acooke agaikare gwa ithe o ta rĩrĩa aarĩ mwĩthĩ, no arĩe irio icio nyamũre cia ithe. No mũndũ ũtetĩkĩrĩtio ndakanarĩe kĩndũ o na kĩmwe gĩacio. Mũndũ o wothe angĩrĩa maruta matheru atekũmenya, no nginya acookerie mũthĩnjĩri-Ngai kĩndũ kĩu kĩamũre arĩĩte, na ongerere gĩcunjĩ gĩa gatano gĩa thogora wakĩo. Athĩnjĩri-Ngai matikanathaahie maruta marĩa matheru marĩa andũ a Isiraeli marutagĩra Jehova, na ũndũ wa kũmetĩkĩria marĩe maruta macio matheru, na ũguo ũtũme macookererwo nĩ mahĩtia marĩa mũngĩrĩhio. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmatheragia. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Arĩria Harũni na ariũ ake, na warĩrie andũ a Isiraeli othe, ũmeere atĩrĩ, Mũndũ o na ũrĩkũ thĩinĩ wanyu, arĩ Mũisiraeli kana arĩ mũgeni ũtũũraga Isiraeli, angĩkaarutĩra Jehova kĩheo kĩa iruta rĩa njino nĩ ũndũ wa kũhingia mwĩhĩtwa, kana kĩrĩ kĩa iruta rĩa kwĩyendera, no nginya akaaruta njamba ĩtarĩ na kaũũgũ kuuma kũrĩ ng'ombe, kana ng'ondu, kana mbũri, nĩgeetha kĩheo kĩu gĩtĩkĩrĩke handũ-inĩ hanyu. Mũtikanarehe kĩndũ o na kĩrĩkũ kĩrĩ na kaũũgũ handũ tondũ gĩtigetĩkĩrĩka handũ-inĩ hanyu. Rĩrĩa mũndũ arĩrutaga kĩndũ kiumĩte rũũru-inĩ rwake rwa ng'ombe kana rwa mbũri kĩrĩ kĩa iruta rĩa ũiguano rĩa kũrutĩrwo Jehova nĩguo ahingie mwĩhĩtwa wa mwanya, kana kĩa iruta rĩa kwĩyendera, no nginya gĩkorũo gĩtarĩ na kaũũgũ kana kameni nĩguo gĩtĩkĩrĩke. Mũtikanarutĩre Jehova nyamũ ndumumu, kana ndihie, kana ĩrathua, kana kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na mbatata. kana kĩrĩ na ironda iratogota, kana iroira, mũtikanoigĩrĩre o na ĩmwe ya icio kĩgongona-inĩ ĩtuĩke ya iruta rĩa gũcinwo na mwaki harĩ Jehova, no rĩrĩ, no mũrute ndegwa kana ng'ondu nyonju kana homu ĩrĩ ya igongona rĩa kwĩyendera, no ĩyo ndĩngĩtĩkĩrũo ĩtuĩke ya kũhingia mwĩhĩtwa.